Ururu wa virus cia murimu wa COVID-19 bururi-ini urathi ona mbere kuthegea, bururi ukiandikithia arwaru eeru 960 thi wa mathaa 24 na o ni thutha wa andu 8,261 kuthimo. Namba nene iria yonekete kuma riria murimu uyu watuthukire guku bururi-ini. Thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩtũmĩirwo nyũmba cia mohoro nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ angĩ erĩ nĩ makuĩte kumana na ndwari ya COVID-19, namba ya ikuũ ĩkĩandĩkithia 280. Riboti ĩno yonanĩtie kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na namba ya arwaru 510 ĩgĩcokererwo nĩ kaunti ya Kajiado na arwaru 100 ĩrĩa erĩ ĩkiumwo thutha nĩ kaunti ya Kiambu na arwaru 100. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia arĩa marĩ na mĩrimũ ĩtagwatanagio ta mũrimũ wa cukari, kũhaica thakame na HIV na AIDS marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya COVID-19, kuona mĩĩrĩ yao ĩrĩ na ũkunderu wa binya ũrĩa ũhũranaga na mĩrimũ, ĩndĩ kũrĩa wega kũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩkathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo ĩngĩteithĩrĩria mũingĩ kwĩthema kũrwara na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.